kindu gigutwo stroke no hagweta uhoro wa toro ha mundu arauga ati Mike, please niulizie daktari huwa sipati usingizi. I sleep for about 2 at most 3 hours alafu ninaamka thinking about everything and nothing in particular. Pole gutire itathekago pole ni uria mundu uria wa phrase kiuria kiu tesi uhoro wa maundu maingi no hatiri undu umwe ngiuga ati dress iragi uhoro waguo. Akauga what could be the problem na heugi haha nake drona akiuga please ask daktari, mimi ninakosa usingizi sana na daktari alinitolea dawa cia toro. Daktari ni amurutire. Daktari I've been sleeping during the day, usiku usingizi inakataa kabisa. Please, what can I do? Wow, kiuria kiega muno na concept njega. Twambe twire andu aitu especially akorwo hari kindu important hari uturo wa mundu gitari exemptional. No nginya uhuhie, no nginya urie na no nginya ukome. Actually it's a basic need ni toro. Mundu mugima na mugima ni kuma miaka 13 guthie na iguru ri. Agirirwo ni gukoma on average mathaa 6 nginya mathaa 8. Kwaga toro ni kuonekanite kwina risk ya mathina maingi muno na kwaga toro ri he utiganu wa kwaga toro tetaga kwaga toro to wina mihango mingi, sleep deprivation, ni kwaga toro ya tetaga insomnia, niki kiratuma wage toro kana kwaga toro to mundu ni anyuaga ndawa na maundu utwiria wonekanite mundu wothe utakomaga ni ari risk ya mathina. One, ni mathina ma meciria, depression, anxiety and all that. Number 2, ni ari thina wa kugia pressure tondu ahiana matatu cia isiri iria itakomaga na gutire ugikora KD itakomaga hiana KZ ya gicagi iria hingagwo 6 tone kwa hingo. So ni affectaga ni affecta thina wa ngoro, ni increaseaga risk ya stroke actually by the way kwaga toro. Mundu wothe utakomaga ni resultaga na hormonal problems, ukakora mundu ucio ko ni mundu rume ndahotaga kugigia na giko kia mwiri kuonana ki mwiri to ni tui wakoma the luteinizing hormone iria wakoma wega ri the luteinizing hormone iria controlaga ukwenda kuonana ki mwiri ri testosterone ri ni sajaga na nikiona mundu wothe ona kana ki akoma wega ni akona morning erection ni controlaga. Number 3, dementia. Kiriganiro na gute kiriganiro mundu wothe utakomaga wega ni ariganagirwo na ruwa muno na kwaga go concentrate na maundu maria areka, so productivity ni thiaga thi. Mundu wothe utarakoma ndakehe njohi ndakehe dawa ni athie thibitari tondu ni muri kwaga gukoma kuhiana sukari, kuhiana pressure, kuhiana cancer, kuhiana any other disease na niguo tugaga mundu athiona ndigitari twamona ri ni tumenyaga thina niki. Kuri mundu ukomaga no within 30 minutes toro ukora no gathira, so ndari na thina wa kugia toro ena thina wa sustain. Kuri mundu uthia already agahikara thaa 8-9 niguo ari koma ucio ni problem ya kugia ki no na toro. Kuri mundu utakomaga biu akwiraga ni ona rucini njukira ngathie, na kuri mundu ukomaga muno we akomona rucini gukirio no inainirio, so they are all sleep disorders. Ni athie ona gukoma muno ni murimu. Okay. Ukayo mundu akomaga ukakoma na muthenya ni aracunga ni murimu, ni mwiri wina thina na especially na tuona mundu ina thina wa toro ri tutithondekaga uguo twamba kurora niki pressure no itume murimu wa meciria no tume tocio reciria about everything but nothing in particular ni generalized anxiety. Titoro waraga ni anxiety ni hahwe na cio. Stress no itume mundu no akorwo ringi ena kidney failure, higo ikiura ni ituma mundu age toro. No akorwo na thina wa thyroid, no hakona mathina mamwe maingi muno marathie na mbere. So toro ni athie one digitari ni ekumuceka ahota kumoni he dawa kana mutume kwi digitari ore specialized na dawa cia toro na arumirirwo na ithiaga ikanjia gutipwo. Na kunywa njohi ni guthukagia toro tondu igua amwe mamba guthi kunywa twiri twa toro actually ni ugwati
kunyua ungikanyua njohi ndukomaga toro na choro andå mauga atä rä rä he andå tårarä tå ikarä te handå tå kä arangia må ndå akiuga we angä aga kå nyua atä ararakä rota iroto njå agä thogwo makinya nä ngoma angä atä ona ciĩhuruta rä u rä athuri acio othe marauga atä niä no ngiagia nyue tũna tũtano twa toro na ngĩaga kũnyua he ũmwe ndikå må gweta rä twa no nä å må ä ngwĩcia ingä kwä rä ra nä å kå må menya augire we ona kwä må thenya å mwe athire agä koma atanyuä te atä agä å kä ra akä ona må ndå å rathiä nyå mba okeria mutumia ndaona ino koguo ri ugakora andu maranyua ni manyuire ndangikoma atari aranyua kanyamu ati ona ni eguthie tu aingire handu anyue tuiganona twaguthie niguo akone toro ha naho ate na angi makauga atiriri riria anyuite giko kia uriri riu hau niho akoragwo top ati no angia kunyua athia kindu guku twitaga run VCR mute so mundu na especially hari njohi ri njohi mudatheka kana ngora njirite anyuaga tondu aragakigwa kioro kia irima atakinyaga muico no mbu augaga so thina ti toro mundu ucio thina ni njohi njohi ni kindu gikorwo ki very funny tondu gutire neurotransmitter mwiri waku gitaguthaga na so kianjia kuguthere mostly iguthagwo ni atutaga GABA na especially thina uria munene na njohi ni umwe one wamenyera kunyua ri unginina muthenya uyu ungi utanyuite ri mwiri waku ni wanjagia kugia na withdraw na mwiri waku ni wanjagia kugia na hangover iria kuigua ringi kuira ngoro kuigua gutahika na maundu ta macio wamenyera ri ungithie na abrupt withdraw ri ni ugiragwo na hallucination even kuri andu maguruka mangea kunyua by the way twanjie tumathina turia tuteciragia thina wa mbere ni kuinaina moko kona mundu rucini aramba uthi kuruta roko atige kuinaina iyo ni kuonania ini ni guthe tumitaga hepatic ataraxis kona mundu ucio rainaina ni ini guthe ini riaku ni rianjia riu kuga uhoro ni riranjia kurehe thina na nikio wanyua kona mundu ucio ni atiga kuinaina number 2 kuri andu manyua ri anxiety koragwo okay makaga toro ni kwaga toro na riu kuri uguthie uyu mundu ucio ni anja kugia na ta hallucination ri no ikorwo ari visual ni kuona andu kana kuigua iwe mundu aikwira ndiraigua guku iguru andu mararanga mabati na ndeto na ki iria ngiri ni nightmares kaigua mundu aragia iroto ta icio ni nightmares na solution ti njohi ingi solution ni wone ndagitari actually riu aingirite asako ara chase is a vicious cycle ara chase ga mutingo ni ta kanyau gaitengeria mutingo we wako na eguturo uguo na ni kugia na mathina maria marehagwo ni njohi no yo rauga nyuaga akahota gwika kiko kio hikire ni maheni is just kiria ka ni kurehe kirehaga no ngiuria mutumia wake amutherere ngoro performance is probably angiheo D koguo ti uri ara perform ni oreciria so what happens kiria girirwo mandu aya moka ri kiria twambaga gwika ri number 1 ni twambaga kumenya kihumo gia utumanywe number 2 ni kuri dawa maheagwo na dawa iria maheagwo ri ni cia guthie kuhenia hakiri ni uranyua njohi na so yathie ri iguthie affect the GABA receptors iria njohi iguthaga number 2 akaheo dawa ikunina daga converse kung'ang'athara na dawa igutuma nightmares icio ciuke ithirite na wahota gukorwo ko ni munyui muno ni egukoma kiheo cindano cia dawa iria tuheaga cia ku replace thiamine iria mundu na mundu atari so ni oke thibitari ti toro ucio ena thina nayo ucio actually ana ingimwira your sleep to insomnia your sleep ni addiction ya njohi really one of the most common addiction tuinayo he mundu roria kwani pombe ilifanyia daktari gwĩcia igua tukurite njohi muno no ni maundu maria wona njohi igikando yes no ngitwiria cultures icio cia Jews cia thungu
citũ nake njohi ndiarĩ thĩna. Kĩrĩa njohi ĩkaga nĩ andũ matuĩkire irresponsible na kũnyua njohi yake ĩgatuĩka detrimental. Tondũ rĩrĩa ũkĩnyuire rĩ njohi rĩ, mũciĩ kwanjie kũharagana rĩ, thukuru cianjie rĩ, responsibility cianjie kũgũa rĩ, na nyingĩ nĩ culture nyingĩ ciana itinyuaga njohi. Na ciana nĩ mũndũ wothe ũtahikanĩtie, mũndũ wothe ũtarĩ na mũciĩ wake na atarĩkĩtie kũgĩa ciana ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo no thaa ĩno ũngĩingĩra hanyu urore no athuri no ngomwe kana erĩ ni anake maihũrire ũngĩthiĩ gwitũ Gatũndũ no thio na ndigũciaria. It is very sad. Nikio wonaga njohi ndoraga ngaigua ruo tondu ni hiirie na ni tete andũ aitũ aingĩ mũno. Ni ndĩrenda gũcokia o hanini ũhoro wa toro. Daktari Bonangu tukimaliza kuonana naye kimwili, yeye analalaga kabisa, hata unaweza mweka kwa gunia na hawezi hata sikia kitu. Hiyo ni ugonjwa gani? Usioge akauga mimi ni dereva huaga nalala 5 asubuhi hadi 7. 2 hours. Akoria kuna risk ya magonjwa yoyote kwaga toro niguo kurehera mirimu ingi meingĩ mũno twambe harĩ mũtumia ketwaje kuri uria muthuri. So basically ri uhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ ni uri phases, na phases ya mbere ri ni sexual stimulation. Na sexual stimulation ni haria mundu anjagia ni aregia mwiri ukanjia okorwo ni ni mundu rume tukiuga mundu rume kiga kiuge karugama kaigua hakiri-inĩ cia cenjia, pressure ni yagwa, ngoro ni atuika excited, hari undu itika iyo kiundu kiu makionana kĩmwĩrĩ ri hari undu yũmbĩtwo nginya haria rĩngĩkinya kũrĩkia na munini kana healthy ri tona mundu mukuru no akoe healthy ri ni agĩa na kĩndũ tĩtaga refractory periods. Refractory periods ni haria arĩkia kuona kĩmwĩrĩ nginya anjie kwanjia rĩngĩ. Rĩu ũmbĩtwo ndũgũtũra ta ndege rĩera-inĩ. Phase ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ gũthiũkaga ũkaeka atĩa tondũ ni it's actually ni activity ikoragwo inene mũno na hari physiologically mwĩrĩ-inĩ waku wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ rĩu gũkoma. That's okay as long as ni ara perform wega na ni akoma, that's okay, reke akome. Ni hari toro ũkaga after that, na that's a normal sleep pattern. Number 2, hari ndereba ũyũ ũrakomanga mathaa merĩ. Mabũrũri marĩa developed ndereba ni akoragwo na log ya mathaa marĩa barabara, na especially juge kũndũ ta US mũndũ wothe ũtwaraga turĩra ni arĩ kabuku aigaga haha na karũgamagio after every so often ni borithi one aumire rĩ akomire mathaa maigana athikũ, tondũ kwaga toro ni kũtũmaga mũndũ age concentration, na aga concentration egũthi gũcause accident na gũkũ barabara akoria andũ arĩa angĩ. So wona ndereba wagĩrĩirwo nĩ bange schedule ukome 6 hours na nĩ wagĩrĩirwo kũheo break every so often tunyihie accidents. Na aga gũkoma nĩ mathĩna marĩa tugire. Waga toro ni ũkũgĩa na thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ, ni ũkũgĩa na cukari, tondũ mũndũ wothe ũtakomaga rĩ mwĩrĩ wake ũikaraga kĩndũ twĩtaga the fright mode. Fright mode rĩ yugaga either ni mwĩrĩ ũraci mũto twakũrĩire gĩthaka. Nĩ ngwenda andũ matige kwĩona atĩ twakũrĩire kũu kwĩna ngiri na security system na thitima. Wo kĩũmbwo kwa twarĩ gĩthaka na twĩ gĩthaka rĩ hakiri ciaku Ngai kĩndũ kĩrĩa kĩnene aheire rĩ nĩ gũskanaga ũgwati, ũgaskanaga ũgwati, na nĩkĩo wonaga part ĩrĩa ya ritho ya gũtũna memory Ngai aigire hamwe nĩguo wona kĩndũ hakiri karirikana na wona kana waigua rĩ hakiri karirikana. The memory part of the brain hau hakuhĩ part icio nĩguo ĩririkanage narua. So mũndũ ũyũ rĩ aga toro ahianaga mũndũ wona mũrũthi aikaraga in the fright mode. Na fright mode rĩ either ũrerwo either ũrwe kana ũre, na through that wongagĩrĩra pressure, ukongerera sukari, ukongerera the stress hormones, the cortisol hormones. Na the problem neo ri ni ukugĩa thĩna wa higo, tondũ stress ni ĩthũkagia higo. Ni ukugĩa thĩna wa pressure, ni ukugĩa thĩna wa sukari, ni ukugĩa thĩna wa ngoro, ni ukugĩa thĩna wa stroke, ni ukugĩa thĩna wa kuona kĩmwĩrĩ. Kwaga toro kũreha mathĩna maingĩ mũno akũu mbere. Ni mareha hormone imbalance, mũndũ raheherera haha kanjĩra we angĩaga toro ajagia kũrĩra ũguo kĩrĩa kĩramũrĩria. Very true. Akoria kanĩreha hormone imbalance. Very true. Kwaga toro nĩ kũrehaga thĩna wa periods. Ngwĩre na ndĩmũcokeria ririkane rĩ hĩndĩ ya kĩgerio mwĩ no ko hĩndĩ mwĩre form 4 airĩtu othe marathi hĩndĩ ya kĩgerio period ciao ciothe nĩ ithũkanaga.
ukaigua either ni araturwo ni periods, ni arateire pattern, ni arableed muno ka ni ciora. Mutumia ni sensitive na maundu matatu: irio, environment na stress. Na stress yake roka through kwaga toro. So kwaga toro ni gukugiria mutumia agie ciana, ni gukugiria anje gukorwo period cia irregular, ni gukurehe thina wa gukorwo ringi ona kuonana kimwiri ndarenda, ni agire mood muno, ni agire ni irehaga mathina maingi muno kwaga toro he mutumia. Ni riu ciana cie mucie ni ndenda twariririe mathina maria ciana iciragerera. He umwe rauga I'm 19 years of age and I think I'm experiencing anxiety. How can you help me please? Na he ungi nake rauga atiriri, Jenga, mimi ni mwanafunzi form 4 kutoka Kangema. Uliza daktari, mbona wakati wa shule huwa sipati usingizi? Huwa nalala for about 3 hours, but wakati wa holiday huwa nalala kutoka saa 3 hadi saa 4 mchana. Na si kupenda kwangu. Kuna anxiety nyingi muno hari mbeũ njithi itutari nayo. Niguo. Honestly speaking, ithuĩ anxiety yo tutiari nayo. Ithuĩ tiga anxiety ya kuria kahiki fulani ni karakuregire, ni kurathire, you know, such kind of things. You know, anxiety anga ni murakorirwo mukiaria na ng'ania bara, ni mumu wao. Mau no mo maundu maria matumaka. Mau no mo maundu mari. You know, kiubu. Kuria ukuruta ngatheti cia gukava kiubu giaku giothe. Icio nicio anxiety twari nacio. Kana mahiga ma gwikira kinanda uigue nyimbo. Kuria ukuruta ukuya nyungu ya mumu wanyu wikire radio. You know, kuiguo kinanda. Niguo. But right now, ciana citu nyinyi muno. Kuigua ciana ni ireita. Ciana nyinyi muno cikinyete gutuika ati ni moe suicide ni kuga ati. Very true. Anxiety, tarugo waruga 19 years old. How can experiencing anxiety, how can you help? Na very good. Twabe tucoke thutha hanini. Jenga mwana ni obetwo akorwo na unit, the family is a unit. Family as a unit. Na family as a unit ni akorwo hena order ya na mundu uri exertaga order uturo-ini wa mwana ni ithe. Na authority. Actually study iria riu ikitwo ni kuonania atiriri, ciana nyingi irakura hatari na male figure. By the time they are miaka teenagers nio maihurite njera US, nio me drugs ini, nio meki order ni njega muno. So ciana ici citu ciragia mathina tondu family ni mwathukangirie, family gutire order, ni haro na kila kitu. So mwana aciarwo kindu kiria twambaga gwika ni guo rugari wa nyina. Tondu aigua rugari wa nyina ni anjagia ku associate nyina na comfort. Mwana akionga tige toro ndugakora mwana wongaga hingite maitho. Aongaga akiroraga nyina tondu arenda arenda kurora ni aragia na psychological comfort na ku ego ikarate nyina no muhea comfort. Mwana uyu anjia gukinya miaka 2-3 nona ni aruga kuri ithe. Na especially kama mwana geguka nginya miaka 8-9 kuri ithe gacoke kwi nyina na kairetu vice versa. So twaga that progress na kuonia ciana ria cikarite thayo kwaga ciana ni gia mirimu ya meciria. Na mirimu ya meciria giaga mwana ataciari enda ya nyina aciarwo nginya gikinya teenager. Now the problem we have tutire na ithu twari tondu ithu twari na kindu gitagwo social network, social safety. Micii ni kwari family, ni kwari uria mwikaga kwanyu, ni kwari routine. Riu gutire mwana uyu first of all nyina na ithe they are absent. Matikoragwo guku tondu ithe hwaini athia ba, nyina okaga kaingira thimu-ini. By the way mareragwo ni muiretu wa wira, na muiretu wa wira acenjagio riria nyina enda toti arume makiugaga. Number 2, mwana uyu thukuru na haha niho riu system ya academic structure no nie makagia Ogirora system ya Europe na ndira hope CBC neguo gwika. Ogirora ya America. Ciana cingiraga thukuru thaa 1 kana 2. Na ciana ciumaga thukuru by 4. Ndugakora system ya America mwana thukuru 5 maumagira 4. Ino itu ciana ciathie thukuru cikomaga 11. Cigacoka igokirio 4. Thie ni kuikoragwo igithie. Ciana ici tikomaga, ciana ici ni ku overload na information. No wonder our career system ni rajia kugwa. Na arira affect muno ni tumwana tondu academic structure ya
the system niyo irarehe mathina ma tumwana gukorwo na thina tondu hindi itu twetĩkagio tũrũgarũge na kũu no mũingĩre kĩrathi tũirĩtu nĩ tũĩ concentrate na no tũthome. That's why you see actually in younger grades tũirĩtu nĩ tũra perform more than us. So meciria maya na mwanake ũyũ ũratũria rĩ agĩrĩirwo nĩ gũka nyina kana mũndũ ũrĩa menake kana ithe amũrehe thibitarĩ. Thibitarĩ nĩ gũkoragwo andũ metagwo psychologist. Teenagers are finding themselves itiwe nĩ kĩireka. That's why yonaga teenager rĩu ciĩ drugs-inĩ tondũ ithiaga kwa drug itiwe nĩ kũ discover ireka atĩa ira discover. Nĩ kwenda onithanio na psychologist amuone amu evaluate amuhe kĩndũ twĩtaga cognitive behavioral therapy amwĩke understand what is going on. Ona kĩrĩa kĩratũmage toro thukuru rĩ nĩ rĩngĩ nĩ anxiety icio tondũ system nĩ ĩrama overwhelm. So niĩ njugaga thukuru kwahingwo we wĩ mũciari wagĩrĩirwo nĩ kuona opportunity ya kũrehe mwana thibitarĩ tũmũceke tuone nĩkĩ kĩrathi. By the way mũndũ wothe wĩna mwana ũratũra negenaga nĩ nda njiguaga tha ũkĩanjia gũthiĩ kũhe mwana thukuru special diet ũtũre ũteaga mbeca kũu. Ciana ici nyingĩ ciĩna mathĩna ma nda kũrĩo nĩ mũtwe be it from young to teenager ciĩ thukuru rĩ ĩyo nĩ that's a mental disorder. Most of them nĩ anxiety, most of them rĩngĩ nĩ hena kaũndũ karamagia nĩ stress na ũngĩmuonithania na psychologist kana onekane na a counselor muthomu ũrĩa ũthomeire maũndũ mau rĩ most of that problem goes away. Ti kũheagwo ndawa na special diet na kĩ ciana citũ nĩ ciarwarire. Actually njohi ĩno tũrahũra twagĩrĩirwo nĩ kwanjia harĩa thĩ tũkĩte tondũ njohi tiyo ĩna thĩna nĩ ciana ici igakora njohi ĩno tondũ meciria mũndũ agĩa thĩna wa meciria gravitateaga to drugs nĩguo hakiri icio cigue wega na anjia drugs akagĩa na addiction. So nĩ tũkwenda to evaluate our society in that perspective. Ithuĩ ũrĩa tũretreat ithuĩ ta aciari rĩrĩa ngwarĩria mũtumia wakwa nake akanjarĩria back no affect ona meciria ma ciana ici mũno. First of all mwana onaga nyina ta source of comfort na ũrĩa study ĩrĩa ĩkĩtwo wega rĩ nĩ Mike Tyson. Mike Tyson atuĩkire the best professional boxer kũhũra ngundi ũngĩmũthoma story akahota gũtũra ũthekaga tondũ Mike Tyson ithe kana arũme arĩa nyina na ithe mahĩtanirie tene nyina akĩanjia kũrehe arũme mũciĩ na nĩ mahũraga nyina mũno kahĩ kanini nĩonaga ĩyo aikaraga haro-inĩ na ũngĩmũria kesi ĩrĩa anahũra mũndũ ngundi ĩmwe akagwa onaga nyina akĩhũrwo akaringa mũndũ ngundi akamũiga thĩ. Okay? So mwana ũyũ maũndũ maya arona rĩ no makamũikia mathĩna-inĩ number 1. Number 2 ithe ahianaga authority. Rĩu we mũtumia wanjia kũnegenia kwaira mũciana ũhoro wa ithe you are just creating mwana ũyũ nĩ akaga authority na nĩ akanjia gwĩka atĩa haro cia mĩciĩ irũĩrwo bedroom. Ndũkanjĩre mami na baba matiarũaga no tũtioĩ guka na cũcũ no kona marũaga haro nene no tũtioĩ. So but what we've done mwahĩtania kirani no mwaingĩrana kũu thĩinĩ rĩ ariani ũrĩa mũkwaria ndikuga mũkĩrũe solve that dispute then you move on. Mwana mathĩna maku tiga kũhe mwana na wewe mũciari tiga gũikara maica ma mwana you need to have that in mind umenye hena ũtiganu haha. Ndenda tũikĩrie tũke tũcokangie ciũria kidogo. Ritho rĩakwa rĩorire rĩrona nduma thutha wa mathaa merĩ rĩracokio ũtheri no ndũnacoka wothe thĩna nĩ kĩ na rĩtirĩ rĩakorwo na thĩna na ndĩrona ũngĩ still ũkwaragia ũhoro wa maitho nĩ ngũrora tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV reke tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.